Thutha wa ceceni ya iNooroTV kumulika makaya ma aikari a itura ria St Peter Juja, makambuni ya utambia wa maaĩ ya RUJUWASCO gũitĩrĩra maaĩ ma gĩko rũĩ-inĩ rwa Thĩrĩrĩka, rĩu kambuni ĩyo nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthingũra mĩberethi ĩrĩa ĩrahingarĩte. Hĩndĩ ĩrĩa mũratangathire ũhoro ũyũ, nĩ twarĩ haha na inyuĩ na mũkĩona ũrĩa rũĩ rũhiana, na rĩrĩa kũratangathirwo mũthenya wa ira andũ acio nĩ mararespondire na ihenya, na ũmũthĩ by thaa 2 maima haha na moka makĩgeria indo marĩa magĩkaga na umani atĩ matinarĩkia wĩra wao. O tondũ ningĩ twĩrĩga ningĩ kũmeta magoka magatwĩra matirĩ na kĩna ũmũthĩ moka ningĩ ndwĩmenya nĩ atĩa maiga tondũ matinarĩkia wĩra ũyũ. Maugĩte ti ndeto ĩmakenetie ona hanini, amu gĩko kĩu gĩkoretwo kĩigĩte makiri ma aikari hatĩka-inĩ arĩa manyuaga maaĩ ma rũĩ rũu kĩanda kĩa Juja Farm. Nĩ mwĩhoko wa aikari a itũra rĩrĩ rĩa St Peter Juja atĩ rĩu mĩtũrĩre yao ndĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo hatĩka-inĩ thutha wa kambuni ya ũtambia wa maaĩ ya RUJUWASCO kũigua kĩrĩro kĩao na kwanjia gũthingũra mĩtaro ĩno ya gũte maaĩ ma gĩko. Moses Moya wa gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie akiuga atĩ gĩko ta gĩkĩ nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa andũ. Sewage ĩgĩikio thĩinĩ wa maaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mbere sewage nĩ ĩkoragwo ĩgĩthũkia maaĩ mau, ũguo matingĩhota gũkorwo makĩnyuo. Wa kerĩ nĩ atĩ irio iria cirakũrio na maaĩ mau nĩ cikoragwo nacio cikĩanjia gũkorwo cigĩcollect indo citangĩkorwo cigĩteithĩrĩria thĩinĩ wa irio iria cigũkora. Gako ginya tondũ siwa nĩ go ginya na metals, koguo nĩ gũkora ginya irio ciĩna metals, rĩu nĩ mũrarĩa rĩngĩ matharũ mena metals ũguo kaũndũ ta kau. Rĩu aikari aya maugĩte marenda kambuni ĩyo kuoya ũigĩrĩrĩki na gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ ndũnecokerera rĩngĩ. Niĩ ihoya rĩakwa kũrĩ RUJUWASCO rũirũ nĩ mamenye wĩra wao mũnene nĩ wa kũhe andũ ũtheru, maaĩ mega, na nĩ tũkenete nĩ marĩa makĩrehire mĩberethi-inĩ. No ndũngĩhe mũndũ maaĩ mĩberethi-inĩ ũyũ na arĩa matara na access ya mũberethi, rũĩ rwa Ngai ũrũrie kĩoro kuo. Mũingĩ rĩu ũthingatĩte arĩa mehokeirwo ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ maica mao matirĩ hatĩka-inĩ, makahiũhaga kũigua kĩrĩro kĩao handũ ha gũteng'eraga ndagĩka ya mũico rĩrĩa maũndũ mahĩtanire. Ngĩribotera iNooroTV kuma Juja, kaunti-inĩ ya Kambuni, njĩtagwo Werũ wa Mwangi.